Mũmbunge wa Gatũndũ ya Mũhuro Jiji Kagombe rĩu nĩanĩrĩire kuma kĩama-inĩ kĩa UDA na thirikari-inĩ ya President William Ruto nĩ kĩrĩa augĩte atĩ nĩ gũthiũrũrũkio na kũimwo tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Athikĩrĩria kĩama gĩkĩ twathurĩtwo nakĩo kĩa UDA ndeci tarĩ kĩo kĩratũhinyĩrĩria, na koguo tondũ niĩ ndĩ ndungata ya andũ aya a gũkũ a Gatũndũ, waigua maraigua rĩtwa Ruto makaugĩrĩria, makauga mbu, maraigua kiugo UDA makauga mbu. Njĩre arata akwa ona kĩrimũ nĩkĩũhĩgaga na tũtingĩhenio rĩngĩ. Ũguo ndĩrenda kuga niĩ ndarora ũrĩa ndĩrona gũkũ, kĩama kĩu kĩa UDA tũtingĩhota gũthiĩ nakĩo gĩthurano hĩndĩ ĩngĩ. Na gũkũ ndĩreciria ta tũkũhota gũkorwo tũgĩthikĩrĩria ũhoro wa mũndũ ũcio ũgwĩtwo William Ruto rĩngĩ kuma rĩu. Nĩ atũhenetie mũno, nĩ atũhenetie biũ maheni rĩu tũtangĩhota gũkirĩrĩria rĩngĩ. Kagombe arĩtie ũũ thutha wa igongona rĩa mathiko ma Phyllis Kuria itũũra-inĩ rĩa Karangi gwa Kũrinũ Gatũndũ ya Mũhuro, akĩonekana kũrarakwo nĩ gũkua magwa bara ya Mau Mau ĩrĩa ĩgereire Gatũndũ ya Mũhuro, akiuga atĩ atũũraga athiũrũrũkagio na rĩu ihinda nĩ ithiru. Tũraikarĩte hau thirikari-inĩ ĩyo nĩgetha tũthondekerwo bara ĩno ya Mau Mau. Tũtigĩtie mĩeri rĩu kuma ũmũthĩ, na ithuĩ ndĩragĩtiga ĩrarĩ mwaka mũgima ira, ũmũthĩ nĩ mĩeri 11 na thikũ. Barabara gwaka ndĩngĩakwo na mwaka ũmwe, barabara ĩno ya Mau Mau wamenya ũrĩa ĩhana. Mbeca cia kuoneka barabara ĩno itironeka, no cia gwaka Mau Mau nĩ ironeka, cia gwaka stadium nĩ ironeka, cia gwaka kũrĩa kũngĩ nĩ ironeka, no cia Mau Mau itironeka. Hapana. Ndeto ĩngĩ ĩrarakĩte Kagombe nĩ kĩrĩa augĩte nĩ ambunge kuma kĩrĩma-inĩ na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Professor Kithure Kindiki kwagĩrwo gĩtĩo maitho-inĩ ona thengia ya kura ciao iria ciatũmire President aiyũkie ũhotani mwaka-inĩ wa 2022, na kũrĩa mwahũ wa ODM arĩguo rĩu ũrĩ na uge thirikari-inĩ ũmũthĩ ũyũ. Ira nĩ tũrarĩ kũrĩa Naivasha, na rĩu ndarora niĩ ndaikia ndurumeni ndĩrona tũrerwo tũthiathie atĩ kwĩna mũtumia mwerũ ũkĩte ũretwo broad based. Kũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Simba Arati aroka arauga atĩ we atĩ minimum yao nĩ gĩtĩ kĩa deputy president, atĩ deputy president no nginya ume ODM. Ndathikĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo William Ruto ndanarega na ndanakana ũhoro ũcio, arauga ĩ ũguo aretĩkia ta gĩtiro. Nĩ ikinya rĩkenereirwo nĩ aikari a Gatũndũ ya Mũhuro magĩitĩka kũheana mawoni mao. Kaĩ twĩna gĩkeno na thirikari ĩyo ĩtũninĩire kinya ciana ũguo rĩ, nĩ ekĩte wega nĩ kuma na nĩ wĩkĩte wega nĩ kuma mũnene. Na rĩu ĩ, angĩkorwo thirikari nĩ ĩrarega kũigua MP ĩ, tũkĩmũ request we wĩ one term waikara thirikari-inĩ, na rĩu tũraigua nĩ auga nĩ andĩkiria nĩ akuma thirikari. Ihinda-inĩ rĩu onake mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Lamu Muthoni Marubu nĩanĩrĩire kũrekania na kĩama kĩa UDA na thirikari nĩ kĩrĩa augĩte nĩ ũma ũrĩa onete no no nginyagia etĩkĩranie naguo. Muthoni arĩririkanagwo makĩria nĩ kwĩra aikari a Murang'a atĩ nĩ morĩte njĩra nĩ kwĩyeherania na thirikari ya President William Ruto. Mũmbunge Gigi Kagombe augĩte ekĩte ithabu rĩake na kuona atĩ tabarĩra iria ciothe akoretwo akĩrĩrwo cikũrehwo thĩinĩ wa gĩcigo gĩake kĩa mbunge gũtirĩ ona ĩmwe ĩrakinyanĩra. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mũndoro Gatũndũ ya Mũhuro, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.